Good morning, sir. Morning, Hazy. Doctor. Kabisa. Kohana atia? Gutire bana. Kuria Kayole. Kayole gutire Masiba. Niko gafiyo Kayole. Niko Kayole niega. Matiera kameme. Ndio ndo Kayole ginya thaa ici Mario kameme. Mario kameme. Matikira thimu na nitwatika. Na ithe twacokia ngatho muno. Andå Nyandarua majande mwithie muno. Ndare Nyandarua. Ndikagithia actually ndare Nyandarua Thursday gicoka Friday. We kaba wikare Nyandarua rimu. Kwa niko gwitu. Andå akå nĩ mahugu mekeirwo guoya matiaragia. Ndwenda kumenya ona ti atongoria mena thina ni atongoria me ground amatura ni meragwo mauge gutie thina na wauga we thina ukerwo ni kurutwo itura riu ato ndiragire kumenya andu agwitu nio matauga mathina ma athuri ni mekeirwo heho ino agithi kuga ihanga MC ndaruta wira ngavanda ukerwo ni thirikari urahura we we kwanja riu we tutukunyitana na itura ni we ni kuma itura to ni wacambia itura ria gwitu uwe ndo kwaria riu gutiaragio riu kaba andu magwe makue daraca-ini magikira ruri riu niguo ndiraugire atiriri riu ni ndethi yakuo to riu ukijikira guoya ni ndiriguo wendo gwikira guoya no uriku adute ku ndirioka hanguri Kawambui ndirioka hanguri kiuri uge tareke twarie cia merimu ngengwire kuma haria nyumite ni haria nyumite ri riu cia kindu kingikoo gikijikira guoya to ni njini kuri Ngai mbere uguo kindu ucio no ngima kia peke yake ndigya kwaria ndigya gutetera andu itwa ria kuru matangota kwiyaria no nginya ingiaria tondu andu agwitu magire guoya andu agwitu matiaragia true ni Nyandarua ndeki kumenya ati ni ukurwo ni mundu tagwitira kuri ati ndaiguire muraugire ati nginya ngari mwatiga kuria gitei tondu mutingiri gathura na ngari na ndionire itinga rirabatire ndiamuria yakwa taka itinga niki mwathukiri twarito aga no mwathukiri atongoria turitwa niki kaiwo. But you see, it's very unfortunate. Very unfortunate. But ithu yakwa tugathomithia andu maria mahota kwaria. Na mathura andu a nyumba 10 ri. Mamenye atiriri. Nyumba 10 ti mundu amutongo itura. Mabatia nduthie kwa nyute andu a nyumba 10 wona no. Na andu othe me kindu mundu the kindu. Meta wa nyumba 10. Nio mathuragwo. Tondu mundu athuragwo no. Nio gocia thuri acifu na kio ria magicira hau. No ngigongora andu a nyumba 10 ni mundu othe kanyamu. Mundu othe inare gatuthi aria mugakira mundu othe renge wenduka hahu uguo mundu othe wega kari acio nio makoragwo mari nyumba 10 with thina wao niki andu a nyumba 10 matakire mathina mage ucio na ngari ucio ngi ni ari mathina make mawake ni manini muno na ni akotha nginya ukinya ofisi ni ya MCA kana ya akikohoa munaitika ni na ni ndarikinyagia mathina manyu mundu uyu akiriwe wina nduka haria uguo no ukombithagia mutu waria undu atarenda ndagukombithia rucio mutu awe ni wasina reguo rachoma no nginya nyumba 10 ikona wigiriki nigetha andu acio makauga mathina maria me thiini wa andu acio matagwitigira mukombori no ria we na nduthi ni we matwaraga marwara wai tuko no wega kari no ngito tuko na to ni waritie cia itura riu TV ni na andu tagu twara njimu wa muthoni reporter wa Nyandarua andu mageria kuhoyo matingiuga ndakoneke TV ndagake kukomberwa mutu ndakaye aro tuko ndakaumirio kambi ungi niwe ukomborithie kanyumba haria gatukaini ndakaye kuingata rent ya gani wachere kuri rent ni waria see intimidation ya muthemba tocio no ngai akiri mbere ngai mbere ndukimageithie mwirori wa Kameme TV kiroko kiega rucine rwega ni ngwenda mucokererie njong'o haha nginya tucine maundu megie ogima mwega wa mwiri na muno motwaria mathina ma arthritis mirimu ya heho ingi maruma murigo wa marongo kurio ni mahindi na tumenye atiriri mirimu iri kwingi yukaga icembetie igwatanitie na arthritis ni mathina mariku maya mangi manyitanagia na arthritis gutigira mundu ni agathayo uguo ndenda tumenye arthritis tumenye mirimu iri kuhanairie na arthritis tumenye mirimu iri ikosagwo ni arthritis ya kuririra tumenye mirimu iri ikoragwo ati unginyita mundu arthritis umuthi ni akwira ena murimu 1 2 3 uguo macio ndenda tumenye ta ndagitari Ngeshwa wa Boy kana Ngeshwa Riadasho kuma clinic cia Better Health headquarters citoko arito Kayole Masimba stage kuno Better Health gikoragwo na ngacokia ngatho muno uko tukinzania nyumuthenya o muthenya tutire andu itu ni memenya ta muno muno ndakundiraria uhoro waku kuri irima ni cia Nyandarua niko kweho nyingi ngithie kuria Kinangovu wa Njohi mwena wa Murang'a area ya kuria mutitu-ini kangema na kuruthe kwina heho nikuo murimu wa arthritis wikaine kunyitira na andu mathama matura wakora mundu ndi umine kuria wa Njohi arirwo thina Ivasha thigirigiri thina Ikuru ni ndu wa heho ni mauma gwitu wa Njohi andu akuru makinya miaka 50 mathi ugo anake ona maramagira kana iretu makabaruta mucii tondu heho ni ingihire maria ni maingihire muno uguo mathina macio mothe ni maingihire kuria matura wakora mundu ndahota gukurira kuria tondu arthritis kana mirimu ya heho ni raingihira muno ni kwenda andu mamenye mirimu iyo wakeri andu mamenye horo wa misdiagnosis
mau batie kwira gwa twathwo ne joint ni arthritis wina na ndorero ni arthritis iriku wa gatatu umenyeke atiri arthritis irigitagwo atia arthritis nayo irigitagwo no ndagitari ko arthritis kuma ina haure niki ungiria niki utangiria ni mazoezi mariku waguo no gwikaga ni maundu mariku maya mothe mundu aguru kuithania na ngora andu itu mamenye taru ngira arthritis tugaga ti murimu umwe ni makiria ma mirimu igana rimwe etagwo arthritis uguo tira twagweta arthritis tia kugaga wina ndukare mundu na arthritis reke mundu agutariria atiriri arthritis yaku ri ni ri kuinayo haya ndugitwire mithemba ya arthritis ya mithemba ira yukaine muno hena etagwo osteoarthritis osteoarthritis ni the most common na kaingĩ nyitaga andũ oria marakũra wakora mũndũ akinya miaka 50 guthi na mbere nĩ aji kunyitwo nĩ mathĩna macio ma arthritis ũrĩa ĩkaga arthritis ĩtagwo osteo nĩ tugaga nĩ wear and tear nĩ kũrĩa ĩrĩa ya cartilage nĩ joint na joint rĩ nĩ akoragwo na cartilage kana lining ĩkoragwo smooth mũno ĩtũma joint ĩthiĩ wega ĩtagũkwama ĩyo nĩyo wear and tear nĩ ĩrĩa ĩkaga ĩgathira mũndũ akanjĩria gũkorwo joint icio ciratura na ona mũno osteoarthritis nĩ ta joint ici most active joint iria cirutaga wĩra muno iru mugongo list na guku uguo kunu gwakora kunu kwa arthritis enyitaga kaingĩ iyo ni ya mundu ucio mukuru kaingĩ nyitaga andu kuma miaka 50 guthi na mbere na mundu ina weight nene kuma ina hau ni hari getagwo rheumatism kana rheumatoid arthritis iyo nayo tugane autoimmune disease kugane autoimmune kugatire ni immunity ya mwiri irarua yenye na mwiri waku wa for instance ni ukora cells cia mwiri joint yaku ni akoragwo na cells cia joints icio local cells no akagĩa foreign cells kana cia kuma kundu kungi cigakorwo ci area iyo cikanjiriria kurwa cigatuma mwiri waku uroru ukatuka inflamed ukagĩa kiroruha hau thĩinĩ wa joint na no enyite icio nacio etagwo rheumatoid kaingĩ nĩ etagwo mũrimũ wa heho tondũ kaingĩ accelerateaga mũno kana ĩingĩhaga mũno hĩndĩ ya kwĩna heho na mũno andũ arĩa me kũndũ kwĩ heho mũno ũguo na mũno ũtukũ unakora mũndũ aturagwo nĩ thũng'wa harĩa kũgũrũ-inĩ nĩ aturagwo joint ici nini cia moko nĩ aturagwo nĩ gũkũ cia nda-inĩ mũndũ ũcio nĩ akoragwo na ruo rũingĩ mũno na rheumatoid arthritis nĩ ĩrĩ ruo na nĩ ĩrĩ pain na treatment yayo na ĩrĩa ya osteo nĩ gũthiĩ na mbere ngĩcitaragĩria ũguo ĩmwe kwa ĩmwe na ĩrĩa ya osteo nĩ tofauti ĩyo nĩ rheumatoid arthritis nĩ kũrĩ gout na nĩ arthritis gout tha ici nĩ rehete kenji mũtĩ andũ aitũ anake anini marika maitũ nĩ maronja nĩ marathua thikũ icio urakora mũndũ ekĩrabu-inĩ akinywa mũcuba akinywa wa gatatũ agĩthi batogu agĩthiĩ gũkerora urakora mũndũ ũcio athiĩ athũkĩte warigwo kĩ njamba ya gĩthua irathua tondũ crystals ya uric acid kana cumbĩ ũcio wĩtagwo uric acid nĩ ũkinyĩte handũ ũkaregera ũkadeposit thĩinĩ wa joint ciake na yambagĩrĩria kĩara kĩrĩa kĩnene joint-inĩ ĩno ya kĩara kĩrĩa kĩnene harĩa kũgũrũ-inĩ gĩkanjĩrĩria gĩkaimba ikaranga yakoragwo gĩgĩtune na gĩkĩhiũ mũno wahutia kaigua kĩara kĩu nĩ kĩhiũhĩte na reke ngwĩre arthritis icio tondũ tũracigweta gũtirĩ ĩruo kĩra gout nĩ ĩkoragwo na kĩrĩtaga flare ups kana attacks nĩ kũnyitaga ũkaigua kũgũta gwĩkunĩku ala mũndũ aigua ta kunĩkĩte ona ũthiaga gwetwo kamũra ĩhĩ ambonjeke x-ray nĩguo tondũ kĩara kĩrĩa kĩnene waigua ta gĩkiunĩku hau joint iyo nene harĩa kũgũrũ-inĩ nginya haha gĩtere-inĩ gĩa kũgũrũ nĩ nyitaga nginya gĩtere-inĩ haha gĩa kũgũrũ haha ukaigua ta kũraunĩkĩire hau andũ maugaga ndagĩtarĩ nĩ ndiramenya njĩkare gwĩthenya nyũkwa ndĩrakinyagia kahiga itakũmenya ndĩrakiunĩka kana nĩkĩ tondũ mũndũ aigua ta gwĩkunĩku haya turathi na mbere na kunyitana na ndagĩtarĩ Gĩchua Wambui tũgĩthika na mbere na kwarĩrĩria thĩna wa mĩrimũ ya mahĩndĩ na ndũkage gũthikĩrĩria tondũ nĩ iranyita nginya andũ anini mũno makĩria koguo rĩ we ndũkũgĩikara hau ũguo ndũgũthikĩrĩria mahĩndĩ tondũ hihi ndũngĩkinyitwo iranyita andũ othe ndũgathiĩ haraya tũracokereria na nĩgetha tũmenye ũngĩgitĩra atĩa ũngĩrĩa kĩ ũngĩaga kũrĩa kĩ na ũngĩrigitwo atĩa ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria tũkunde maĩ tũcokererie o haha Good morning, nĩ twacokereria rĩngĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Gĩchua Wambui agĩtwĩra ũhoro wa mĩrimũ ya marũngo na mũno nĩ mĩrimũ ĩgũmĩire tene tweciragia nyitaga andũ arĩa akũrũ ĩno nĩ iranyita nginya andũ arĩa ethĩ na mũno nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria arthritis mĩthemba ya arthritis ũngĩkorwo ũkĩgirĩrĩria atĩ ĩranyita athuri nginya anake anini ĩkanyita nginya atumia anini ũngĩkorwo ũkĩgirĩrĩria atĩa na hihi tondũ ndaigua nginyagia muscle pull andũ arĩa makorwo makĩnyitwo nĩ gĩtagwo
kimunga ĩrĩa nyitagwo nĩ kimunga kana muscle pull ũcio no mũthemba wa arthritis na hihi ũngĩhota kwĩgirĩrĩria atĩa na nĩkĩo twĩna ndagĩtarĩ Ngeshwa Wambui thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook nĩ ndĩrona kwĩna andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na kwĩrorera tukauga big up and thank you nĩ ũndũ wa kũgũra bundles ciaku ũkĩrorera tũtikuaga ũhoro ũcio na ũndũ wa thĩ kana na raithi nĩ tũĩ nĩ gũtwenda twendete na ithuĩ tũka make sure nĩ wathoma kaũndũ ndũgakiume ona kwĩrorera. Good morning Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram @Kameme TV Kenya, Twitter wa Ngeshwa Kariuki, thĩinĩ wa Facebook page. Tuma mũthemba wa gout ũrĩa wauga nĩ ũranyita nginya na kĩa nini. Ũranyita andũ othe nginya na kĩa nini. No kiuga Ngeshwa Wambui ũkongerera signature warĩa ndacũ. Tondũ hano ũrĩ ikũrũka producer witũ Joy waugaga atĩrĩrĩ nĩ njũĩ no mũrĩ ikũrũka rĩa ndacũ na mwarĩrĩria ũhoro wa mahĩndĩ. Hĩndĩ kĩra kĩrĩa kĩnene kĩanyitwo nĩ gout rĩ kĩanjĩrĩria ruo kĩimba rĩ njamba ĩno ĩrĩcoka ĩgete na njĩra ĩrĩkũ rĩa ndacũ rĩrĩ hotoba. Haya, by the way, gout nĩ hotomagia rĩa ndacũ. Yes, arthritis ciothe nĩ cihotomagia tondũ hĩndĩ pain yothe tugaga rĩa ndacũ rĩ rĩhuana iria rĩhuana kana rĩendaga gũthaĩrĩrwo rĩtiendaga pressure rĩtiendaga stress ona ngui nĩ hotomagia rĩa ndacũ ĩngĩkorwo ũtukũ ngui peke yake ĩni ona mũrango ũngĩgũthagũthwo ũguo kana mabati ona mabati mangĩ kĩkorĩa kũrĩa gwitũ makekaga githĩ ndũĩ kũrĩa gwitũ kũrĩa heho mũno ũtukũ magamba kaka kwa ũtukũ mũndũ agera igũrũ rĩtiendaga ona atĩa rĩendaga environment ihoreru rĩtiendaga maũndũ maingĩ ũguo rĩu cia kũũria kana arthritis nĩgũthũkia nĩguo rĩa ndacũ rĩtiendaga maũndũ maingĩ rĩendaga handũ horeru ĩni rĩendaga environment ihoreru piũ nekĩo njĩraga andũ makinya bedroom makahinga nginya mwana ndoke ingĩrĩte we twarĩrie gout kwanza rĩu gout rĩ nĩ mũthemba wa arthritis na ndĩracagũra ĩranyita andũ a age ciothe na hena ũndũ ũmwe andũ aitũ makwenda mamenye gũthiaga gwĩciria atĩ no igua kĩara kĩrĩa kĩnene kĩimba kana kĩagĩa ruo rĩ ũgateng'era nduka-inĩ ũkagĩra andũ aingĩ magĩra Caropirino nĩ kũrĩ Febuji nĩ kũrĩ ndawa nyingĩ mũno cia kĩrĩa cia uric acid nĩguo no ndũramenya atĩrĩrĩ gout ĩno yaku rĩ ĩna arthritis ĩngĩ cinyitanĩte tondũ arthritis thikũ ici cirokana na makĩria ma mĩrimũ ĩna ũrakora mũndũ ena gout kumani na hau nĩ ũrakora mũndũ ũcio ena thĩna wa higo mũndũ ũcio akagĩa pressure na mũndũ ũcio ena ironda cia nda ulcers mĩrimũ ĩyo ĩroka ĩrĩna yambagĩrĩria kuma haha wambia ũkona excessive uric acid kana cumbĩ twĩtaga chumvi ya mkojo kana cumbĩ kũingĩha ĩtagwo uric acid uric acid yaingĩha mũno thĩinĩ wa thakame yaku rĩ ĩdepositaga thĩinĩ wa joint ciaku na joint ĩrĩa yambagĩrĩria ndagwa kĩrĩa kĩnene gĩa kũgũrũ ĩgoka yũkĩte no kĩgĩtera-inĩ no yũke haha thũng'wa-inĩ no yũke nginya maru-inĩ nĩ kũnyita nginya moko kũnyita nginya gũkũ ndwara-inĩ ũkaigua nĩ wanjĩrĩ kũimba ndwara na ruo rũingĩ mũno na nĩ pain na gout nĩ ruo na thĩna wayo nĩ gathĩna kamwe ũngĩgĩa na gout ndĩturagwo mũthenya nĩguo ndĩtura hingo ciothe nĩ turaga rĩmwe ta wiki kana kana nginya mweri tare yatura rĩngĩ no ũmenye attacks kana flare ups cithia ciongererekete ũkaigua no waturwo this week ona rĩngĩ andũ nanyua kĩndũ kana nyua pain killer thina ũcio wathira mweri ũgathira ũkaugua mweri ũngĩ ũgathira wacoka wakora rĩu manyita kana attacks nĩ ciathi cinyitanĩte mũno ciathi ciongererekete mũno nĩ ũratakwo maita merĩ wiki nĩ hakinya handũ ndũkauga atakagwo rũcinĩ atakagwo ũtukũ atakagwo ndateng'era mũno atakagwo ndatwarithia ngari kahinda karaya atakagwo ndanyua njohi ira muthenya ũngĩ ngakondera ndina attack icio ndarĩa nyama wakora nĩ twatak na gout iyo nĩ nathiĩ uric acid iyo ingĩha mũno wanyitwo nĩ gout ega crystal icio cia cumbĩ ũcio ci thakame-inĩ nyingĩ rĩ ũmenye cirĩcungwo nĩ higo ũguo nĩ cigũthondeka nyamũ crystal cia urate crystals cigũcoka cikinya handũ gĩcungi kĩa higo ka mephis kĩrĩa mũno nĩ gũcunga crystal icio cia urate from there wanji kũgĩa scars thĩinĩ wa higo yaku wanji kũgĩa tũmathĩna twa kidney stones wanji kũgĩa inflammation cia higo kumani na hau higo yaku nĩ yanjĩrĩria thĩna then higo yaku yagĩa thĩna gĩko kĩingĩ karekagerio thakame-inĩ ũkagĩa high blood pressure wakora mũndũ ambĩrĩirie na uric acid kũingĩha mũno thĩinĩ wa thakame mũndũ ũcio agĩa gout kumani na hau agĩa mathĩna ma higo anjĩrĩria kũigua gũturwo nĩ gũkũ kaigua mũgongo nĩ watura akora magũrũ nĩ manjĩrĩria kũimba kuma hau akanjĩ kũrĩo nĩ mũtwe arĩo nĩ mũtwe akora athimwo akerwo na pressure from there tondũ wa ndawa iria aranyua cia pain killers iria tũcitaga non steroid anti-inflammatory drugs ndawa cia ruo ibuprofen nĩ nyingĩ mũno cia ruo pain killers wacitũmĩra kahinda karaya rĩ nĩ cikoragwo cina ũrũrũ mũingĩ mũno wacinyua na nĩ hau ũrakora mũndũ ũcio atĩ nĩ ahĩaga akwĩra ndagĩtarĩ nĩke ngwĩre hena ndawa itanyuaga tondũ nĩ njũnagwo nĩ ini gũcũnwo nĩ ini haha kana karuo karĩa wĩiguaga getagwo epigastric pain kogwetha ona gũcũnwo nĩ ini rĩ na kaingĩ nĩ gathiaga kaumĩra nginya mũgongo rĩu nĩ kwanjĩria dalili ingĩ cia gastritis
gastritis muthemba wa ironda cia nda wa ulcers na mundu ucio ambe ho ni mutuika ginya ate ulcers ate arthritis ndirahona arthritis ni honaga no thina wayo ni kwambiriria na painkillers kahinda karaya mundu akiambiriria bagire na painkillers watu mira painkiller waigwa nciarehe thina wa ndari no thia kwenda gatoka mundu tareke ngwire riu ni atie dawa ciranjitikira tondu rira ndirakinywa ni ndiraconwo nini ni ndirarungurirwo ni ndirahe nda muno ndaigwa tari na ironda ciurite nda ndanywa dawa cia gout iyo ni gout arthritis ni kuri igitagwo reactive arthritis. Reactive arthritis yumanaga na mundu wanagia mathina ma STIs, mathina ma urinary tract infections. Wanagia STI kahinda karaya ri tuge nwagia gonorrhea, syphilis, chlamydia, yo nda ni mirimu ya kugwatanio kimwiri. Ni akinyaga handu ukagia inflammation thiini wa joint ciaku. Thutha kugia mirimu ya kugwatanio kimwiri kahinda karaya igatuma ugie mathina macio ma joint. From there no ugie igitagwo traumatic arthritis. Traumatic arthritis nayo igia mundu haya ya STIs ri nyitaka ku joint ini cia maguru na maguru cia maru ginya kuria kenda maguru-ini na mugongo. Nyingi ni kuri etagwo traumatic arthritis ni from the word trauma kugwa mundu wothe wanagwa mundu wothe wanakua mirigo kuria gwitu wa njohi kuma mutino wa bade akuite ngwa kahigo kahandu akagwa mundu wothe wakwa gitengera mundu thaka mubira ni unigite kuguru aikaranga miaka mingi ukaigua ai ni ndagwite hindi mutukuma gukuwa ngui na ndiraigua miaka 3 endi mithiru ndaigua mugongo ucio gitura handu hau heho igateka advantage ukanjire guturwo ni arthritis iyo itagwo traumatic arthritis ni kuri ingi itagwo lumbar spondylosis iyo nayo ri inta mugongo thiini wa disk ciaku ri ni hari nyamu citagwo vertebrae disk ni icio haria kienda fiu haria komu ria mutingo haria ngia mutingo eri ni hari L5 uthi hau na S1 kienda fiu tu disk ni tu haria kienda koigwa mundu aikwa ndagitari ni ndiraturwo ni mahindi githe ni disk ciaku cikomaneire cia ukagekirwo ta herniated disc cigakomanira ega protein ukaigwa tera umira hanini tondu ni komeirwo muno hakagia inflammation hau thiini mutumia agura ndagitari ni nduragwo ni mahindi njigua ginya ta hena mahira njigua mugongo wakwa wina ruo ginya wina ruo ari muingi muno na muno na tubia magia thino cio wa mahindi ni thie kanyita ginya hip joint ni ukagora ginya haha hip ni ya mwana ni atura mwana wangu ni atura na no ikomere nerves disc cia komera nerves na hau mugongo wakora no ikomere inyamu itagwo sciatic nerve na mundu akona sciatic nerve igiri thiini wa mugongo wake mwena wa jikarira mwena wa right na jikarira mwena wa left cia komerwo mundu aiguaga ruo rugereire guku thutha gitende-ini ukarugereire ukugwa muthirimo mwena na thutha ukaigua ruo rumo roma ha njohero-ini riko gitene mwena wa thutha rugereire nyama-ini uguo no ndu mwena na masupul na ni uguthio uguo aje kunyitwo ni imunga. Na haa ni hora akora nginya mundu swimming pool agitufira ugu akora mundu anyitwo ni gifungo ugu akaremwo nginya na pain na muscle pull ni pain very painful tondu wa muscles iyo ciako muscles couple sikanyitana sikagucania muno mundu agakorwo ndwashaka cia rugara fiu citigothe kuguru gwake ni kwa rugara utigothe guthaka na akagia ruo ruru muno na muscle pull ndecagora ni iragira no igire ngi utengerete akora mundu thaka mubira agia muscle pull ungi no kore mubira-ini guku no thaka mubira anyitwo ni muscle pull ungi swimming ungi area dash ungi ni ndathoreka mucii wakora jamba ni hindi kambo menyaga no guka jamba hindi yugiirio kuria kiragwo we no jamba itura we guku gutiri mundu ungiuga no we o hindi no urathi kumwira uguo ri ino muscle pull. Muscle pull ni arthritis. Muscle pull etirigagwo muno muno ni mathina macio ma musculoskeletal pains. Wakora rege wina fibromyalgia iyo cio muthemba arthritis intaga nyama-ini ni ngumigweta kana wakora sciatic nerves icio ni cia komero disc ni ya mugongo wakora mundu ucio ni aragia thina wa kunyitagwo ni imunga ungeni agandaga akomera guoko utuku akwa ndagitari ni nganda guoko guothe ndakomera niyo ndimenyaga uria gwika ona ngoma na nda yakoma na mugongo niho mundu uga ni araturwo ni guoko muno ni arakomera guoko agaturwo ni araganda agibati otawikira nguo wakora mutumia ndagotha kuya guoko iguru uguo tondu pain haha uguo mugongo ucio wake ha giciri-ini kina ruo ruingi muno wakora mathina macio ma arthritis manyita mugongo ucio ni hinya muno makiuma no ni marigitagwo macoka magathira iyo nayo niyo twauga etagwo heart traumatic ntwathi lumbar spondylosis ya mugongo hene ngitagwo fibromyalgia. Fibromyalgia ni from the word fibrous tissues ici wana ici na digidigi ici na nyama maso ciaku ni ukora mutumia na kwa ndagitari ti uguo mugaga ati hora uture mahindi kana joint ciakwa citituraga ni nduragwo ni nyama cio cienyewe urakora mundu guku ni aturwo kuguothe ni aturwo nyama-ini ugu ni ciratura guku ciero-ini njikariro ature nyama kundu guothe no hatire joint yake ratura na ndai na pain ingi handu hangi tiga oro nyama-ini peke yake iyo niyo itagwo arthritis ya fibromyalgia no thina uria ukoragwo haha na kiria gitumaga andu aingi matikamenya arthritis ici ni tondu pain yothe
ni arthritis enywa painkiller matire mamenya atirire no ugie makiria ma arthritis ithatu at the same time no ugie fibromyalgia no ugie rheumatism hede imwe na no ugie ringi ta septic arthritis septic arthritis ko ina giko kingiri thini wa thakame ika deposit thini wa joint ciaku ukigia arthritis cio ithatu uthie thibitari wiro na rheumatism iwe thimo thakame ni woneka na rheumatoid factors ni cia react wajiria kuheo dawa cia rheumatism icio cia anti inflammatory drugs waheo icio ri wiguga ndanyuha ntajigua ate ndaigua wega no nyama stratiga gutura stratiga no joint cia maguru gogo kuri stratiga no ile iruine na moko ndi gutamaratiga tondu yo arthritis ya intete koure iyo ni rekate ni rahona no ri utangicoka uthimwo makiri umenyeke arthritis ni ile kwinayo wina fibromyalgia uthondekwo tariyo ya fibrous tissues iyo ya musculoskeletal tissues ici goku nyama-ini na no ithondekwo tofauti na osteoarthritis iyo ya kunyita joint iria nene iyo tugire itagwo wear and tear ini wa gaci mundu wina arthritis eruo auragia kaba arengetwo kuguru Gwe koragwo iruine tari intete ya hogu mutumia iguaga hau thiini igua ta hena kironda na niguo iko kironda kironda kiu kaje kuruta mahira mundu ucio akaimba kugaturira haha uguo kianda akajiria kuimba yauma haha igathi joint ini ngi yauma joint ini eno igathie mugongo wakora mundu ucio ni disabled ni nakinya handu akaremwo nginya ni gwithira mundu ucio athie nginya bata munene kuria kioro ile cikuria gwito mashinani cia irima mundu ucio wakora oheirie irorigita rwa kirori kia jeshi ona kirori kia jeshi ikona mukwa ha thutha to ndangota gukira niguo agucagia mukwa okire naguo tondu wa marungo make matihota gu support mwiri wake na risk factors ya mathina maya mothe kana kira kingituma mundu akorwo ehatikaine ya kugia arthritis kindu kia ben lifestyle mirire you are what you eat kiria uria ni kio we ni tuge okonte ne gutwo gout yumanaga na excessive uric acid eko uric acid ni nyingi woguo kumenya atiriri niki giki thiini wa uric acid niki ni iri ku cini uric acid ni iri ku icio kindu kia mbere ni organ meat cia beef na cia kindu gitwo mburi organ ni tariri ati uria kahigo ati uria kani uria rwariungu ati we uria nyama tu twa thiini anga we ruoga tituru muno icio nicio iria cina uric purine nyingi muno kana uric acid nyingi muno kumani na hau red meat na red meat ni nginya ngurwe ndo ingi mauga ati tweriro ni mwarimu rere ngurwe ni white meat nyama ndiragwo rangi ngurwe ni red meat uguo ina uric acid ota ng'ombe kana taburi nyama ya gucina nayo ni ri uric acid nyingi muno indo ciothe cina cukari muingi indo za soda cukari indo cio indo ciothe cina cukari cina cama muingi ni cire nyama yetagwo uric acid nyingi muno kumani na hau mundu wothe urongera weight muno ore weight yaku nyingi noguo urahe mwiri waku stress noguo urongera mwiri waku ukorwo na joint yaku cikorwo cikihinyiririo muno ore cirahinyiririo muno noguo mundu ucio agia mathina macio ma arthritis uguo no nginya turore uhoro wa weight ito nyingi ukora kwa gaika exercise wakora mundu aumire mucie ngira ngari akinya office ngira elevator akinya office uma athie ngira ngari rege ainuka uguo ati andu mundu ucio areka mazoezi no nginya turore mundu ucio a control high blood pressure nigetha ukona mwiri mwega utai na arthritis no nginya u control high blood pressure no nginya higo ciaku cikorwo ci njega na no nginya ukorwo wi mundu urari a lot of vegetables na fruits watumira matunda kwa wingi na gutigirira ati mwiri waku na njohi ni ciaraihaniriria niguo njohi gutukania njohi ni cukari muingi muno uguo ndia ndakauga ati njohi ni ire cukari muingi muno na njohi ndugeci ati tondu wana unywa whisky ati njohi cama njohi cama cukari tu cio taste wona kana no ni cukari muingi muno wakora ona icio wa whisky wine na ndo cio no cire uric acid makiugaga andu a whisky matinoraga ndo afatara kunora no uric acid break down ya cukari ucio within wa njohi iyo igutuika purine purine cigia thakame-ini ni kugira gitagwo uric acid uguo uric acid yo ni iri deposit maguru-ini uguo gutire njohi ungithairira uge nyuaga ni nyuaga kamuratina te nyuaga kamuratina ungikwa ni ndinyua njohi cia muthemba ucio nyuaga ka whisky icio ni ngano wanamenyeka wi hatikaini ya kugia mathina macio ndukanenywe kindu giothe gikuhe higo ciaku wira muingi to higo ciaku ni cio ciambagia thakame na thakame yaku ni rabatara irutwo uric acid icio nyingi na purine icio nyingi utigirirwo thakame yaku ni theru ku balance nigetha aria matangikihota gugitiga mariri yake naki gutiga ke njohi nyama nyama tigutiga tigagwo nikikagwo nyama ni kunyihanyihia intake yayo oko ni red meat na no nginya uri ukariaga to portion tunini muno ta quarter per week
wakwa rĩngĩ kuota ũrĩa wamĩrĩa maita merĩ wiki ũkarĩa Monday na ta Thursday ũkarĩa kanuthu ga kuota kaithi na ti kũrĩa nyama theri kũrĩa nyama na lot of vegetables kumani na hau okorwo nĩ mũnyuĩre wa njohi twaugire athuri manyuĩte njohi nyingĩ mũno thĩinĩ wa wiki ĩmwe nĩ akorwo anyuĩte njohi cigana ithathatũ mũtumia akorwo anyuĩte njohi cigana ithatũ almost 3 okay no citikanyuo mũthenya ũmwe ciothe matigasigire ndũgaciuge atĩ Amadi ndaiga ya Tuesday ndaiga ohe wacia kunyuo ĩmwe ya gũthĩa irio ya gũthĩa na nyingĩ njohi no starehe ũguo ti kĩndũ tũigua atĩ mũndũ nginya Kenya nĩ Mũngai arauga atĩrĩrĩ eri muru na kwa mbira agua nĩkĩ ndĩramwĩra ndĩ na mũtumia wakwa mama Enjo nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ okiraga agĩturagwo nĩ ciĩga mũno rheumatoid arthritis kaingĩ mũndũ enayo ĩturaga rũcinĩ na nĩho ona mũndũ agĩũkĩra athiaga athuĩte okora mũndũ ndeka cia mbere ta ithatũ agĩũkĩra ũrĩa ina bike rĩrĩa tandaka igĩrĩ akaigua macoci ciakarekia agathia kinyĩte athuĩte amenyera gũthiĩ ũgakora mũndũ ũcio nĩanjĩrĩria gũthiĩ wega ũguo nĩ wega arore okorwo nĩ agua agĩturwo nĩ mahĩndĩ amenye no okorwo nĩ mũthemba wa arthritis okorwo nĩ nyama ciratura cio cia macoci akaigua ciĩ nditũ akaigua cinyitanĩte okorwo nĩ citagwo fibromyalgia na treatment yacio arthritis actually nĩ thiraga no andũ mauga ndĩthiraga tondũ wa mathĩna macio mangĩ ndauga atĩ no unyue pain killers kahinda karaihu cia gũteithia tũmenye hĩndĩ nĩ pain uranina ti arthritis ũrahonia ĩgathiĩ ĩkarehe mathĩna macio manda ũkanjia kũgĩa ulcers ũkanjia kũrũngũrĩrwo ũkanjia gũthura irio ũrakora mũndũ ndangĩhota nginya kũrĩa irio ciagĩrĩire tondũ nĩ agĩire mathĩna macio manda nĩguo haya kwĩgirĩrĩria nĩkĩ kwĩgirĩrĩria mĩrimũ ĩyo yothe nĩ gwĩka kwĩgirĩrĩria mĩrimũ yothe no ũguo ndatarĩria ũhoro wa exercise kũrora ũhoro wa diet kũrora ũhoro wa weight kũmanage mĩrimũ ĩno ĩngĩ ta pressure kũmanage mũrimũ wa gastritis na kũmanage mũrimũ wa higo tondũ ũguo twauga andũ aingĩ matimenyaga mena higo mena thĩna wa higo mamenyaga magĩa gout tondũ gout nĩ symptom ĩmwe ya mbere ya mũndũ na thĩna wa higo pressure nĩ dalili cia thĩna wa higo ũguo no ũkorwo rĩngĩ ona ti gout wĩnayo nĩ thĩna wa higo wĩnaguo tondũ higo ciaku nĩ ciarekereria uric acid nyingĩ ũguo akora mũndũ ũcio agatũra anyua ndawa cia uric acid akanyua ndawa cia gout no thĩna wake nĩ higo cina thĩna ũguo kĩndũ kĩa mbere tuherie ũhoro wa misdiagnosis tutige ũhoro wa kũrora atĩ tondũ nĩ aiguĩte ng'ani anyua ndawa fulani na ũkanyua yo pain killers icio cia kũheana ũguo tumenyere mũndũ arigitwo mũrimũ wake o tarĩ mũrimũ wake na tũrore diet na njĩra njega na ũtigĩre twanyihanyihia njohi thĩinĩ wa diet citũ kũrigitwo mũrimũ ũyũ rĩ nĩ ũhonaga ũkathira kaimana arthritis nĩ thiraga piũ tarĩu ũngĩoka kliniki cia Better Health no nyende andũ mangore ũhoro nĩkuo ngũrora uma haha Kayore Masimba gout kĩndũ kĩa mbere kana arthritis ĩrĩa ĩngĩ rheumatoid kana nĩ osteo kana nĩ traumatic kana nĩ lumbar spondylosis kana nĩ fibromyalgia ciothe ciringanaga nĩ ĩrĩkũ wĩnayo gũtirĩ thondekagwo ta ĩrĩa ĩngĩ okorwo nĩ tũga ĩtagwo autoimmune disease ĩyo ya rheumatoid ũthii kũnyua ndawa cia anti-inflammatory drugs iyo cia kũnina inflammation thĩinĩ wa joint ciaku okorwo nĩyo ya wear and tear ĩyo ĩtagwo osteo nayo ũkũnyua ndawa cia gũtigĩra joint ciaku cartilage ciaku nĩ cia repair na njĩra njega okorwo nĩyo ya gout wambe ũrorwo kana higo ciaku cina thĩna wambe ũrorwo kana wĩna pressure ũrorwo kana nĩ gout yo yenyewe wĩnayo kana uric acid level citiambatĩrĩte maũndũ macio mothe ũguo treatment no ĩmwe kwa ĩmwe gũtirĩ ĩrigitagwo ta ĩrĩa ĩngĩ gũtirĩ ndawa ũngĩnyua uge atĩ wanyua ciothe no ũrĩa mũndũ ekaga aingĩ harĩa magwagĩra ũngĩnyua ndawa cia pain killers nĩ cinyihanyihagia ruo ũguo ĩkorwo nĩ gout uma nayo ĩkorwo nĩ rheumatoid no kũigua ta yathi no ũhoro wa ma nĩ atĩ ndũnahona nĩ ruo rwanyihanyiha koguo mũndũ akorwo akĩrũmĩrĩra maũndũ macio mothe kwĩrigĩrĩria uga nĩ kũrĩa wega gwĩka mazoezi ku maintain weight njega maintain weight na wena bata mũno ũhoro wa ku maintain weight tondũ o ũrĩa wena weight nyingĩ nĩkĩo ũrakora atumia aingĩ nĩo mena arthritis tondũ atumia aingĩ nĩo mena weight nyingĩ no ti kuga atĩ mũndũ ũcio wĩna weight nyingĩ nowe ũngĩgĩa arthritis aca cigĩaga andũ othe no aingĩ kana chances nene nĩ atĩ mũndũ othe wĩna weight nene nĩ agĩaga thĩna ũcio wa gout thĩna ũcio wa na rĩanda cio rĩcokaga rĩanda cio nĩ icokaga no reke ngwĩre maũndũ macio toguo ũroria kĩũria kĩega gout rĩ kĩrĩa gĩatũma rĩanda cio rĩgĩe thĩna rĩ nĩ tondũ ĩna pain ĩna ruo na ruo rũrũ rwagĩa rĩ mũndũ ũcio nĩ akũremwo nĩ gũkorwo agĩconcentrate tondũ hakiri ũmenya nĩ ciroraga kũrĩa kũrabatara hakiri concentrate wega nĩ ciroraga kũrĩa ũngĩ focus ĩmwe na ũrĩkũ focus ya ha mũndũ na gout ĩthiaga pain-inĩ yake okorwo nĩ mũndũ ũcio wagĩa thĩna wĩtagwo wa sciatic nerve okorwo nerve ndakũrĩa ya mũgongo kana disc cia komanĩra communication kuma mũtwe waku
nä tå maga må ndå å cio kana ikora breakdown ya communication uguo no one ukono ne muhiki mwega renda cio rigagitumirwo report ikero njamba wi hariririe no mundu mwega no ri kuma ina hau communication ikorira mugongo ha spinal cord ini urakora njamba hama stirabo kuria muci na nero kwina ageni no gutiri hamere rabo tondu riri nerves cia kuni cituma communication nicio cituma kanya mugetagwo neurotransmitter neurotransmitter ri ni ka hormone gatumagwo from the brain gakero teko guo njamba ni ona ihiga ni ona mundu mwega ni guthi kwamboha makuria muci ni gathe yogono riki atia rithie na mbere no tondu kwina thina ucio wa nerves ni igeka na ni wega mundu wina arthritis gutumagira kindu tagwo vitamin D vitamin D ni muna muno yuma riwa-ini hinde urota riwa ni citumaga mundu kana neurotransmitter hormone ya mood ni tumaga mood ko elevated ugakona murumu na mood mwega hinde na mood mwega noguo chances cia concentrate na ruo cinyihanyihaga ugakora mundu ucio ni respond wega na bado akorwo joint ciake ni ciragia hinya na ni kuri utiganu wa marongo na mahindi tugithi na mbere na kunyitanira na ndagitari Gesho tugukorwo tugithi imwe kwa imwe kuma kuri account ya Murang'a nigetha tunyitanire na mwandiki witu wa Boi na nigetha twire uhoro wa kuharwo gatema uria gukorwo kurathie na mbere tondu kuri makiria ma arwaru atano marakoretwo makomete thiini wa thibitari manyititwo na murimu ucio wa kuharwo gatema na nitukorwo tukirwo gukinyite hatondu kurari na andu ana na muthuri umwe arari in a critical condition kana arari muru muno makiria na ni araigitwo keheri nitukorwo tukimenya uria kurathie na mbere tukinyitanira na mwandiki witu wa Boi o ihinda o riothe na nigetha tumenye uria gutarie mwena ucio riu twarikanira atia mwisho twarikanira atiriri twambe turore kiria gia turaria oko ni arthritis ethimu na erigitwo tario oko ne gout ithimagwo ni ndo arthritis ni kuri ithimi nyingi oko ne rheumatoid arthritis ithimagwo nyamu itagwo rheumatoid factors itagwo thakame-ini ikaorwo kana rheumatism kana rheumatoid factors iyo cithiini wa thakame yaku oko ni osteo wikagwo x-ray no wikwo MRI itigire no wamenya kana joint ciaku ni ndiku na kile gatuma wagacia andu mauga ati mundu arahona arthritis na muno cia maru na mugongo ni tondu riri ithimi cia osteoarthritis ri ni x-ray na x-ray ndiroraga andu atena deformity x-ray ihuraga kurora atiriri ihinde riu ni iriku ni thiru ni riri cartilage ciho ni thiru umenya miaka ya mbere 10 uturothia afisa kwa ndagitari weko bisha yaku iro ni njaga ndina thina ugathie uikaraga miaka ingi 5 ugathie ku ndagitari yaku raehe otonda akwirire roro ria myarumete na kitondu riri tweka bisha ya irure kana x-ray ya irure ndironeka ina thina oro wothe tondu hatire kindu gikite atya kirikite no hindi iria iru ria kuri kareka cartilage cirike hindi iria kuri anji guthira twitire we entire yanji guthira ni hokero ukarwo x-ray wirwo eni wina arthritis ni kuga atya ni kuga arthritis ndionekaga kaingi itambite gukurira itari chronic nikio tugaga ni muthemba wa chronic disease na nikio ndu ingi marauga ndirahona na ithu tugaga gutiri undu muruta murwaru ukite gwakwa haria habeta ajiri ati ndagitari kengwire ni ndina ruru ingi muno na ndiamya gwika tothiete thibitari ngeragwo ucoke mundu ucio umwire wa muthima ati ikoguo inuka tondu thina waku ndunoneka kama warori atiriri ta njuririe osteoarthritis ni riku osteoarthritis osteo ni osteo osteoarthritis ni ndauga ni yawe entire na kaingi inyitaga joint ici nene na iguo njugire inyitaga maru kaingi igoka ha listini igoka moko na kanyita goko uguo joint ini ici inyitaga muno joint iria nene na ni cimbaga na cikagia ruo ruingi muno no kaigua joint iyo ihiuhite muno haya ndiye kana kurikireria to ndirokiona hari na kiuria kingi o tugithia na mbere na kurikireria na yo ya kahinda kuri mundu rori atiriri yo kahinda kaigana kuhona arthritis kaingi iringanaga ni iri kuna stage yayo uikora wina gout initial stages ya gout treatment yayo ni huthu muno igia thina yatuka chronic no thina wa osteo na rheumatism icio cikaraga icio cikorwa ciathie almost 3 to 4 months unyuaga dawa no undu uria wabata kumenya ni ati ona mieri 3 wanyua dawa arthritis ni guthira no kindu kiria kiuru na andu aitu uheaga mundu dawa mweri wa mbere anyu aigua ta atata ina dalili agate kagwa kengwe ndagitari ni ndanyuire dawa ngeigua ndahona nikio ndoka ringi ni nacokire no tugucoka yacoka tondu ndi wanyua dawa yathiaga eninite thina waku na thaa ici tondu thina ndwathirite ri ni urathie na mbere na gucoka ringi okora murio ni ahona ni rega kuhona na njira igwete ugu nduria mwega wahe dawa ni ndagitari for 3 months wago ni gucinywa 3 months wayo clinic ono kondu na pain wago no showa clinic nigetha ndagitari agatige ni amenya thina waku kana wathira kana nduthirite ako discharge agure rure you are good to go
Haya nĩ njũĩ nĩ wĩna kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ ũhũre thimũ namba magũrũ-inĩ ma TV yaku na nĩgetha mwaranĩrie na ndagĩtarĩ agũcokerie kĩũria o tũkĩrĩkagĩrĩria tabarĩra ĩno na nĩ wakĩigua maũndũ marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩthema mũno nĩ kũnyua red meat kũrĩa mũno red meat icirĩage na gĩthimi kũnyua njohi nyingĩ inyuagwo na gĩthimi no kĩigua mũthuri agĩrĩire kũnyua chupa 6 na ti Friday ika kana mũthenya ũmwe nĩ ikanyaganio na to nginya ũnyue njohi ti ũcũrũ yo kinyua njohi he gũcokio ũkururagie magũrũ atĩ wĩna gout njohi ĩtigwo andũ marĩe nyeni na andũ manyue maĩ si ndio na maũndũ macio kĩhũra thimũ namba nĩyo magũrũ-inĩ ma TV yaku na nĩgetha ũkorwo kĩũria tondũ twatigaria ndagĩka o nini na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kũrĩ different ya gout ya atumia na athuri atumia metagwo nĩ gout onao to athuri peke yake twambe tuethe thimũ kang'ethe na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere no ukorwo kihura thimu oro ringi ndaigua ya kang'ethe ni yakorwo ikigwa no uhure thimu ringi namba na icio ciothe uhure na nigetha urie na ngikorwo nduri na kiuria tafadhali urekereria andu aria mena ciuria cia murimo mahure thimu ati atumia ni manyitagwo ni gout ni atumia to athuri peke yake na dalili no ile imwe kwa bina kira kiria kinene yoka yukite ithia yukite na rwongo na dalili cio otogwo njugire ya gout imwe ya flare up ya gout ni mũndũ kũigua temu nĩ kũgũrũ haya reke tuwe thimu hello Ageshi ni kwega muno wewe na gathina kariku Zitako matere na ngũragia atiriri Nderirwo ndĩna osteoarthritis na nĩ nduragwo nĩ maru mũno ingĩka atĩa haya reke akwĩre thaa ici asante haya tugithii na mbere ndiyo kana ukorwo reke tuwe thimu ĩngĩ hello ndĩrakũigua karĩ kĩweka mwana nĩkĩnego make nayo nĩgakĩhone ndĩrenda kwaria na ndagĩtarĩ nĩ ũyũ ũria kĩũria ndĩrenda kũũria atĩrĩ niĩ nĩ ngoragwo na thĩna wa joint moko gũkũ tũrũngo-inĩ na nĩ nduragwo mũno na nĩ njikarĩte kahinda kanene rĩu ngwendaga ndeithie nĩ egũkwĩra arabu rĩ na my mom nĩ akoragwo na thĩna ta ũcio yake ĩkoragwo gũkũ maru-inĩ na ena pain nyingĩ mũno nginya kũimba tondũ nĩ imbĩte nĩguo ona gũthiĩ no thĩna tondũ arathiĩ nginya na nĩkĩ nĩguo rĩu niĩ ngwendaga mũtũteithie nĩ egũkwĩra ndagĩtarĩ sawa haya ya mwisho we Mary Shicks Yes. Kuhana atia? Ni kwega biũ njagĩrĩte biũ. We watũrĩirio biũ. Rĩrĩa kuo nĩ gathimũ korire. Ukamake. Naguo mũhuko ũkĩnduma. Mwakĩrwo atĩ hau thĩinĩ. Tũtirĩ na ũru. Niĩ no ngaithi cia mwaka mwe tũtikĩrĩgaine ĩyo. Niĩ anga ndikorwo na thĩna. Sawa. Mũndũ ũkorwo na thĩna Carol Caps. Haya, cokeria rwario cierĩ. Ucio umwe gucokia nacio wa mwisho. Wa mwisho ni uhoro wa rheumatoid arthritis. Rheumatism ni ojugire uhoro wa guturagwo ni joint tunini na igathie ethiete euma guku eguthie guku cianda-ini euma cianda-ini ethi mugongo yuke thong'wa-ini kuria yaji guturia mwiri wothe na joint ciothe no kaingi cikorwo no tiganu umwe ati osteo yabagira joint nene joint cina wira muingi ira ciheagwo stress muno nayo rheumatism yabagira tu joint tunini na kaingi oto ugauga muciari wakwa iko ari kana kwa kuri history ya mathina macio ma arthritis ni ukora kuri ona chance icio ati ona we ni kuya thina uriku ni kuya thina ucio arthritis uguo ni wega uko no na mamu wanyu nake ni ojire ni arthritis kana rheumatism ni kana gout ni ramujia leke ona waigua joint yaku ina thina tia kumagereria tia kugorio mwiri thi umenye thina waku tene nigetha urigitwo tene ucio ake ori horo wa osteoarthritis no to wodauga kaingi intamaru intamaru na guku uguo ugikorwo thina ucio no waigua we maru-ini na pain yo no igwa ndirathira kindu kiega no gucenjia hari uthia tuga horo wa second opinion tia guthie kwa beta ati uthire mwaka wa mbere na ndunateithika second opinion nduone ndagitari ungeri utoru no akinywa nake dawa mwaka bugimari na ndu rateithika ri thi handu hangi okorwo ithe kuku kwa beta na arthritis irahona igathira uguo horo wa marungo macio gutura maru macio maratura andu kuremwo ni guthie andu itoi maronja wa ngeci na andu aingi thaici accident na arthritis
ni imwe cia iria cia atongoria muno hari kuonjia andu maronjwa kora mundu athi uona wheelchair na ni arthritis peke yake. Haya turekererie ugutwira uhoro wa kiria ya atumia nigetha turekererie gout ya atumia. Gout ya atumia ota ya thuri itumi iria citumaga yuke no ciwonaine no ndauga uhoro wa mirire ukoragwo ugitumia indo cina uric acid nyingi na dalili ciacio no icio na gatuma thina atumia tondu wa weight ciao kuingiha atumia ni monjaga na ihenya muno ukira athuri tondu weight yo wa mikua no gwira stress joint icio cina arthritis na gout iyo na mutumia karemo no guthia wakora ringi na ibire maguru make kurutira ni ware thina na hindi akwagia heho wakora mundu ucio nigu ena ruo ruingi muno tondu Kristo icio cia uric acid cikanyitana cigatuika cumbi niguo uguo mundu atheca theci no kuthigwo tare kinyangire meigua niguo ugira kwenda tare ni hiuhana uko maguru na thi jigwa ta kwina mwaki na kuuthe makinyaini akayathira muingi muno utuku na muno rucini kana ida kwina heho nyingi. Kiugo kia mwisho ndagitari kiugo kia mwisho no gucokia ngatho he mwirori wa Kameme TV ndimwe ncokia ngatho mwira mwatwirorera na uthi na mbere na guturia cio ngatho twathi na mbere na kumucokeria tukagana na ugi ucio na twatiga twamurigita tondu tugaga andu mena ugima mwega wa mwiri ona mathina maya maingi ni makoo manyihanyihite botha nginya kurutira o muthenya tago ndagitari Ngesho wa Voi kana Ngesho wa Riadasho na tago Ngesho wa Riadasho Facebook na ugenda kunyona kliniki cia Better Health squad tago Kayole Masimba haria Eastlands Nairobi kunu ko tukoragwo hingo ciothe kuma muthenya wa Monday nginya Sunday na ngoragwo ku mwenyewe nie na twatiga twathi bado itembaka kihona na ko twa kliniki githuragia 45 wakinya githuragia 45 mwena wa 44 kana mwena we ikwite ni hari Casmat ya mwena wa 44 hagwithora ya 45 nikuo tukoragwo gorofa ya keri Monday to Sunday na twegi kawa Gore nyumba itagwo Alingo Plaza na Ivasha Road hau mlango wa soko second floor na itagwo Better Health na muthenya wa thika wa Thursday ndidaga thika hari Rombogo ugenda kunjuria kiuria no hure thimu yako namba yako ya thimu niyo 0718 101010 0718 10 tondu thank you ndagitari tondu turaririria twetereire Wambuina nigetha twariririe uhoro wa kuharwo gatema mundu angirigiriria ati hi andu aria me Murang'a magire gwika atia kuharwo gatema ni waterborne disease ni mirimu ino ya kiria turaria kiria turanywa kuthie kioro taru gukora mundu ko kioro kiria arathie sink kioro thiini sink yagu no koro eja wa kioro ti thiini wa bafu nigetha wauma ri we andu ukora mundu athifata agethamba ayo akanyita murango uria wa kioro akauma wagirwo ni warikia gutangana na uhoro wa kioro niguo urauma nja ugethambira moko nja hauja uhoro wa kioro walikana no ende wethambira wi kioro thiini ucoke unyite murango ucio na environment cia kioro ndwithambite moko kumani na uhoro wa kiria turanywa uhoro igua ati mai ma kioro ni manyitana na sewage uhoro wa kuhandaga irio kuria gutagiria kura andu mahandire nduma kuria kundu kuhanda wono ku 44 mahandaga nduma haria sewage ni uhoro wa kiria turari uhoro wa utheru uhoro wa kugura indo thoko ugathio urugite ona ndo amba guthambia keyword ni uhoro wa guthera wikara wi mutheru ukore mutumia uracenjia mwana diapers ni atie gwiciria ati mwana wake ni amwendete muno ati nda gubatara ukorwa kirora wacenjia diapers cia mwana thiwe thambe moko na withambe na thabuni wega na mai warm ndio tigire na ndo nakigia korera. Thank you Daktari, God bless you ni ndwa mathaa maku na andu magicere mahone gout ni makuhona to Ngai ebere no gout yo tagurire yahona ri micini yacoka igatomanda cure ni ria coka